Nĩ wega mũno nĩ ndĩragũthiĩ na mbere gũikarania na thĩinĩ wa tabarĩra ya mũthenya wa mũthia Inoro rũcinĩ, na ndĩrenda tũthiĩ ĩmwe kwa ĩmwe nginya kũrĩa mena mitandao-inĩ. Ngũria hihi we mtandao kana thimũ yaku hĩndĩ ĩrĩa waingĩra either nĩ social media kana waingĩra internet-inĩ kana nĩkĩ ũmĩhũthagĩra nayo, nĩkĩ wĩkaga nayo, nĩ atĩa nĩ ũmenyaga hihi no ũkorwo ũgĩthũkũma na thimũ yaku, no ũmenyaga ĩkorwo wĩna kaũndũ wĩkaga no gakorwo gagĩkũrehera mbeca o hwainĩ kana o gwatuka. Andũ aingĩ mathiaga thimũ-inĩ kũrora mũcene na mehemehe toguo igua Kamau wa Kang'ethe akwĩra, no kũrĩ angĩ mamenyire thiri na ũmũthĩ ũyũ matũrĩte mathũkũmĩte. Gũkũ thĩinĩ wa Royal Media kana kambuni ya Royal Media nĩ tũkoragwo na Viusasa na nĩ tũkoragwo na kĩndũ gĩtwo Skiza Tunes, atĩ wĩna rĩngĩ rwĩmbo rwaku ũinĩte no ũrũrehe gũkũ na ũingĩrio Skiza-inĩ, andũ marũthikĩrĩria rwĩta rũgambi, mũndũ agakorwo wĩ mũini ũgĩthũkũmĩra. No nĩ njĩra ĩmwe ya iria we wĩ mũini ũgĩkorwo ũkĩrĩra kĩheo gĩaku. Maũndũ macio ndimaithiragia na nĩkĩo ngũcarĩirie mũtaaramu wa maũndũ macio ma Skiza etagwo Daniel Kuria, na nĩrĩkĩtie gũkinya gũkũ thĩinĩ wa studio. Kwana atĩa bwana Kuria? Asante sana. Rĩu ndingĩhota gũkwĩra karibu tondũ ũrĩ wa gũkũ gaitũ ga gwĩciarĩra. Asante sana. Karibu na nĩngwenda hihi tũyũria atĩrĩrĩ. Ũrĩa tũrathiĩ tũgĩkũraga na tũgĩkũraga ũhoro wa maũndũ ta CD wĩta mũini rĩu nĩ no ũriganĩrwo nĩguo. Etagwo obsolete. Nĩ obsolete. Tukĩte obsolete ya. Na ndiagete kuona artist umwe kana eri mokete na cassette, na last time ndare ha ni raugire ndonete muini okete na cassette ĩrĩa disc audio DAT ya cassette na ishekuhe like last week ndonete muini okete na LP. Rĩu tũgĩforce ku run up and down together nĩguo tuko digitize. Koguo nĩ kuga atĩ tukĩte a long way from analog to digital. Na nĩguo tũha thaa ici, na noga wega mũno twĩna platform cigĩrĩ ena Viusasa ĩrĩa nĩ reka wega mũno na nĩ support aini nĩ ũndũ wa content ĩrĩa ĩrekĩrwo Viusasa-inĩ na mwene gũkorwo akiona kĩndũ. Na also nĩ tu introduce kĩndũ gĩtagwo Skiza, of which gũtirĩ ndikucire kwena hena mũini ũtawe ũhoro wa Skiza. Na ta bende ũria atĩ tarĩu gĩkorwo nĩ thondekaga skit niĩ ndĩigua ndĩna kĩheo ndĩna ga video ingĩhota gũthondeka na thimũ yakwa no ngũrehere kwa Viusasa na ũnjĩkĩrĩre. No gũthiaga atĩ nĩgetha kĩndũ tarĩu gĩtĩkĩrwo na nyanjie kũrĩhwo. Ũngĩkorwo ona ndaugĩte last time ũngĩkorwo wĩna content njega na nĩ ũthondekete na wĩna skit na ina quality njega, so no mwaka tuge kĩndũ quality assurance ina quality njega no ũke nayo na tũrore content ũrĩa hana na tu upload thĩinĩ wa Viusasa. Na nĩ ũndũ wa traffic ĩrĩa Viusasa-inĩ content yaku nĩ kuonwo nĩ andũ nĩ makũmĩona, na ũrĩa ũrathiĩ na mbere kĩonekanaga nĩguo nawe at the end of the day or at the end of the month nĩ kuona kanyamũ hau nĩ ũrikagĩrio kĩndũ o kĩndũ na nĩ gũtũrori na nĩ kwanjia kũrĩra kĩrĩa gĩaku na nĩ mũpromotagĩra mũndũ by the way. Nĩ tũratũmĩra rĩu nĩ ũndũ wa partnership ya Viusasa na Royal Media Services is the biggest TV right now. Nĩ twĩkaga kĩndũ gĩtagwo advertisements thĩinĩ wa TV na radio. Koguo there is a content yaku nĩ gũkorwo ina visibility na rĩu mekũmĩona na mamĩrũmĩrĩre na mamĩrũmĩrĩre na mangĩhota kũmĩrũmĩrĩra o ũrĩa kwĩrorera noguo mũndũ egũkorwo agĩthũkũma. Ta njĩra atĩrĩrĩ Skiza ĩrutaga wĩra atĩa, tondũ mũndũ no eyũrie atĩrĩ ndĩna rwĩmbo rwakwa Gĩthĩnji kana ndĩna rwĩmbo rwakwa Kuria na no nyende kũingĩria Skiza, njagĩrĩrie kwanjĩrĩria ha? Skiza nĩ very interesting tondũ hau nĩho rĩu ngoragwo ndamenya rĩu mũtaaramu rĩu nĩ ta thamaki maĩ-inĩ tondũ yanjĩrie like year 2008 and 9 there country ina miaka 10 na kĩndũ na ina kĩndũ gĩtagwo stickability tondũ customers ask Skiza rĩ nĩ andũ mendete Skiza. So we wĩta mũini, so Skiza nĩ music ĩkĩrĩtwo thĩinĩ wa network ya Safaricom. Koguo mũndũ akĩhũra thimũ handũ ha kũigua the normal ring akakĩigua rwĩmbo rwaku we wĩta mũini kana kaũndũ gaku karĩa hihi kana kaũndũ gaku citagwa wacky tunes. Ũngĩkorwo wĩna something very creative wacky tunes no ũrehe. Rĩu mũini agĩũka assign Skiza ena content nĩ ũndũ wa copyright nĩ very important mũini assign contract nĩgetha tũtigagĩkorwo tũigĩte copyright infringement ya your work. Koguo ũngĩrehe tũgakĩoya CD ĩyo nayo ĩyo tũrauga nĩ yatũkire obsolete tondũ ũngĩgĩthiĩ kũmĩendia ũkana CD
kana the music in MP3 format tukame digitize tukame upload thini wa platform ya Skiza arafu riu tugakuhe kindu gitagwo Skiza code wewe na Skiza code iyo ni ugwikira wewe mwene nigetha andu makuhurira makaigua rwimbo rwaku na the more andu mara download rwimbo ru kana the more ora share andu maka download rwimbo ru at the end of the month still you get some royalties from that na taruri ngikorwo ndina kiheo gya kuiga andu kana guthirikia andu tuge kuya migambo ya andu taru njuge no hote kwaria ta Raila Odinga nguka munjikirire kaundu ko ka Raila Odinga no athite kana mundu ucio ndahuthira mugambo wa kana ndahuthira uri ekaga ri no athita ngena ni murandiha no riri this is just on a lighter note todo tugigo guona ado creatives kuma tene kuma tuge the late president Moi atanakuwa ne imitated ne ridiculous and himself he liked it because it was on a lighter note and brought people together leo ogekoro wena idea ya ka imitation ka anybody na ndio manya ne so long as it's not on a insulting tikedokera arumana tikedokera degrade modoge ni kindu kiega no rehe na todo niwe watumira thauti yaku then you can use that na koguo digiririo gwika undu wothe ingihota gwika bata ni ukorwo ni creative mundu saidaga atia kindu ni kiega kana ni mumenya no kindu kana mabao gwitwara kwenda gigetikirwo kana gikaregwo nigetha muthime atiriri hikanya maka ndarehere andu ni megwika kana mathiko tondu riu uramenya ni andu ingi millions I mean thousands of artists na ni marenda gwika tondu tu na ni mararehe content nyingi muno so no tumoka tuthikiririe tondu wamenya platform ino tito peke turiki ne ene tutigekioya kindu to upload platform ene arafu hau bere tuigue ai kai mundu ucio ugaga atia no maka tuthikiririe arafu to judge na but 80% of idorare tijoru no kamwe no uigue akasha mundu ne yandike na kindu ta Skiza yani mundu tari mundu no ige ndore biro ngiarutaga no guthondeka content ya kare Skiza na tari arehe kambere tontiga kambere da imitating ngania kana ndoya mugambo wa ngania no ndehe kagi kana kau niko gekomba kwendio nginya andu makoe so as it happens in any content do gorilla in a content old kogo no mako keep your content fresh every time kogo warehe gako mothe gaikara wa push oreka kaida na atia nigetha nditio gakeri the ball is on your court taturia tiriri tondu niwe creative taturia tiriri internet ya turehire taririri taguikiria andu othe kiharo ona komba kumenya niki marenda niti ndita mundu ri ngomanya ni mukundeithiria kumenya taru ingika kambere no mundeithirie guthondeka gakeri wegega no tuguteithie tondu tukuona mundu uyu ni ena idea so not tukuonie njira so this is the right path or whatever you're doing this tiga weko do more of this and be creative future ya art kana horo wa andu gukuria iheo ciao na mundu gukorwo ena kiheo angenda kuriagira internet ni kana mwena wa digital riu future thimo-ini na nikio horo cio wothe wi thimo-ini na bado no internet because uratumira thimo yaku guthie internet-ini na nikio wauga ni turenda kwaria uria mundu angitumira thimo yake atige gutumira for things that are insulting on the social media kurumana so tumira kumenya thimo iyo igedeithia ate iyo ni future haya kuri andu makoragwo na text kana makoragwo na riri na ka joke no ke inform ya text yani kwandiko tukandikitwo ti kauge no ungirora korwo no gekwo kana kario ni mundu taru ni no thie kaundu mundu ekite kega andikite no ndoya ati no gathondeke mbeca ndikoe ndikarie kana ndigathondeke ka video na so long as ti copyrighted ri no tumire no oru ni gutumira kindu kia mundu kiria ki copyrighted ko ori andu mathia makarekia kijoku kuno ndaramenya ni kijoka ni kindu kingiriro mundu ngino athia kioe na akihuthire na atuike wa gwitongia digo ko encourage othie oye indo ciende no angikorwo ni kindu ni rona kiega no we kindu kiu tondu ni script alafu ucoke ume voice ni for Skiza no moka ikorwo voiced na for view sasa no moka iko na video so
kindu kiega packaged wega nikio gigusell. Ĩĩ. So agikorwo ndoe ri no ukimuteithie amenye uria na thirikari president nĩrega kwanĩrĩra mũthenya ũngĩ akiuga atĩrĩrĩ Yeah. thirikari nĩrenda gũthondeka mũtaratara wa kũregulate Yeah. ũhoro wa internet na ũhoro wa indo ta Viusasa, Skiza, Yeah. indo ta icio. Yeah. What maũndũ ma thirikari irekĩra rĩ Yeah. nĩ kwagĩrithia ĩ nĩ gũthũkia ĩ kana hihi future ĩrorete kũ? gwiciria munene wa bururi ari na best interest at heart. No maybe no akorwo misinterpreted. So no ndigikiariria uhoro ucio tondu tutire turakiona official communication from the stakeholders. Aria ni Safaricom na stakeholders acio othe. Koguo mata iyo tari uria turame handle business as usual as we await official communication. No are in a best interest at heart, just to streamline the industry. Heja bajire yaturira kuria itagwo Labani wa Mawingu nake ni muini itagwo Labani Njenga wa Mawingu niko inainaga nyimbo cia kugoca mwathani na araturira haria Wheat Plus Car Wash Kiamburu ndarajira atiriri Labani Njenga nataka niwekwe Viusasa agenda kuingira Viusasa kana agenda kuingira rwimbo rwake Viusasa ri agikatia kana niki arafatara. Okay, so Laban ena content arenda riu kurora uria akomonetize content yake kana uria guthukuma na content yo mitandao uria guthukuma. That is the problem now that he has. So no mwaka amenye tutigikira nyimbo ciake on Viusasa ata signed contract. So there's a artist contract ya Viusasa. No mwaka either a visit us here at Raw Media kana haria office ya Viusasa Carl Westlands assign a contract yo na rehe content in terms of MP4. Alafu basa assign na rehe content niguo. Rubaro andu merorera gutike mbeca ni ciake. So there's a revenue share. Ti ciake ciothe. Na revenue share. Hekere nyimbo gutigia ni kwa gutigia na area any platform ya Viusasa. He area any platform ya Viusasa. Na hakiri riu ithue nake. So split. Haya. Is it infringement of copyright if I translate something and earn from it? No, itari copyrighted igotiri mundu koragwa aikia kindu atuaga ni for public consumption nitiko? Yeah. Kogo nduru watho unite atagikorwo ni aigite nduga copy kana ni copyrightite. Yeah. Na terado tiriri tondu ndiki ni mariganagirwo haha. Yeah. Patent ri ni kindu solid ni kindu tarwa iko ni thate no ri ni patent yayo koguo ndugikobia patent no kindu kia ugi na intellectual property ni kio gikagwo copywriting na ru copywriting ino ri mundu copyrightagira kuhi mundu agira copyright wa mbere copyright ni hena kikobo Kenya Copyright Board riu wathie ku ni kuhe copyright certificate koguo riu ni copyright yaku ru mundu aikoni ya copyright teri ni agirire kwandika hard it's copyrighted this is copyright ni agirire kuheana warning ni getha mundu akahuthire kana we wathi woya hindire wathi we wathi woya ri we tondu ni woya na ndunoria ri we ni ukupambana na hali yaku tondu ni gukorwo infringite. Yeah. Haya he mundu ranjira atiriri ndina kiuria gutiri undu ungisetwo Skiza ikaiguo ni mundu fulani tondu Skiza ingi ta cia wendo ni njega muno lakini ugathura gwikira tondu ona boss waku noyo ekuigua. Taruri he mundu angika atiriri taruri ukenda kuigua karimo ka wendo na ukenda kuigua karimo ka kigoco kana kangihuro wi kanitha-ini riu kana mundu waku akuhurira Skiza na ni tricky tondu content no wekire content mundu ucio waku akuhurira ikorwo ti hega kana ndukehariria. So hena option yo wathie USSD ne *811# ugithie gwetha content yo nginya ukinye haria urame download ni kuragia set this for a particular number. No, but it's a long process. But gweshira no there's a way only you can do that. Only set for a particular number. So ocio mundu umwe akuhura no yariguaga. Yeah. No mwaka utumire USSD ku download. Kuno no ucarie karumbu karia uramenya mundu ucio wakwendete ugaseti na namba yake getha akuhurira gakoraga no akaigua wega muno. Yeah. Haya he mundu rajuria atiri tunes zinalipwa na njia gani? Tunes mundu arihagwo atia mundu arihagwo na ki na njira ihana atia? Okay, riu ni ugutegemea ta yesterday ni turekire payment ito ya Skiza ainito the nerihe M-Pesa. So irihagwo na M-Pesa tutukuoya details yaku cia M-Pesa yo M-Pesa mobile number. Koguo mbeca cioka twarora tuone wina mbeca ici
tugagutumira na M-Pesa. Tutumagirwo ga statement gakonia rwimbo rwaku ru download to nendo igana. Nitumaga na email. Haya, mimi naitwa Mwangi, niko 20 years old. Niko na talanta ya kuimba nyimbo za Kikuyu but sina support. Hivi sasa mnaweza sponsor mtu? Kana nyie sikiza na okay ulia mundu ulia nago tiri mutagicokeria mundu. I understand this problem, and that's a problem here I give mono young. Todo mena talent no matikire na resources. At the moment tutire na option ya go support no agiuka ari na ithu no tuone uria tugika tumuteithie na ideas kana turore kana no tuone mundu ungi mu sponsor kindu ta kiu. Haya, he mundu rajireta go ratugeithia Njoroge na Daniel akaigatiri we ni motivational speaker. No athondeke ga content gake kanini na gathoka na kahuthikage skiza-ini. Agatinie athondeke as early as yesterday. Athondeke ne wewe ono riu ngithondeka urehe no kurehe ono urehe skiza. Both platform to January. Don't amenya ado ige maragirira a lot of problems, you know, economic. So you can never lack content ya ko encourage ado na motivational. Dina kaundu gakwa kega no joete na video no mujeri wa video na ndiri murihite ri na nitararega na CD yakwa ri ngakiuria igika atia tondu ndina page hingurite ya YouTube no ndumwe wa view sasa no nyende kumukuhiriria muno ndukagweteritwa nie nanyita ndakagweteritwa riake no ende guka gwa view sasa tondu video yake ni regeta na mundu ndu agiteithiririo na ringi nero na video yake no engioka view sasa ni gwitikirwo muno on a personal level no demo advice so agioka no demo advice okay alina nyumuda gira kwali ni nyuragia na nyuna jire hana atia no mundu ekoraya no atume email kuri skiza@royalmedia.co.ke kana no neane namba yako hena namba yako nigetha mundu akuhuria nigetha 0722 977 220. So kera ringi nigetha mundu amenyite wega 0722 977 220. Ako ahura na beo ni aguteithika akienda kurehe Skiza tune content nyire content mwina fatana muno na hi mundu ngenda motaro Skiza tune mwina aina igana kwa hinda riri tutugiega aini girigire na guthia na mbere and we have only been there for 1 year. Haya ni ndasainire contract na ndirehagwo na ingimenya atia aria meroreire koguo mundu angi akurihwo ni kuonania rwimbo rwake ruti downloadetwo na andu matiroreire so niagirire no gushare content yake tondu aini ni magirire gukorwo proactive ndugisaina contract uthie ukire kana uthie ukome weterere be active on the social media gutumira thimu yaku gushare content yaku nigetha nawe ukione kindu maybe ukinya hau gutire kindu ariona nikio gitumi by the way agikorwo ni ari na mbeca ni agitumirwo gutire mundu tunyagwo mbia ciake. Haya naitwa Shiko kutoka Lamu na niko na nyimbo nitaikaje kwa view sasa nasikiza na sina CD ni ati uwe Mombasa no ginya tinde okete guko no ginya ke Nairobi email yo datuma a communicate na ithu na email yo so we can continue the communication there skiza@royalmedia.co.ke. Haya ni ndona maundu maingi muno maroka na ndona andu ingi nimekwenda guthomithio nginya uhoro wa riri copyright nigetha mundu akamenya ati kaundu gake ri gatiri mundu ungi wakoya kana ko guku tondu nyimbo kuri horia warehe content na gikorwo warehe na ni mwathi mwarora kuria gwa copyright board muona content yo na mundu ungi ura claim ri nona ndari na choice to video to andu mathia makoya ka mundu agitengera handu ri kana agika kaundu funny ri agathia agakoya gacoka gaga trend online ri mundu no arire to by now to memes by now gutire mundu hotete ku monetize memes right now tondu no amenya ni tuinge muno kogo most of the people memes mareka ni undu wa for fun no he amwe mahotete ku monetize thini ya platform ya YouTube so magathie maga compile to video to ige magaikia YouTube ine makale hona views makale na views kama wewe nakili hige na kulia kigie tena uru yes kama ni mwali yega na no igwa fani no itweke mbeca ni akegwa haya riu heke ho nyendete gaskiza kauga abujubuju ni kagia na gina ni kega muno riu kinyamu tu rekordagirwo ku riu kana mundu rekordagira karehe hena tumwe twa in house goko gwitu
twikaga tu ha production tu ni twa in house twa third party artist mundu athiaga studio akareha agokana packaged so kwena njira igire kwena in house ni cito so that's in house content, we own that content tutire ya mundu yo kuri RMS na third party re mundu athiaga studio na kaidia kau kega kabujubuju alafu agokana package kiria ga sign contract tukamunesikiza kwa na ndimo mwira ona mukimu promotagira haha ria gathia kera rata kwa download ra itafadhali tondu na mura download no agora menda ko ni support na muriga ndi mukenagia ri thie itakwate mundu wa hinyaga kenda ku download by the way wahurira mundu ta wahurira mundu igwa abujubuju ndio kana mundu swa kunya gukena ukahinya rira eretana ri ukahinya 11 rira eretana Safaricom numukete na njira ya gutuma skithe thie viral kogo no ndiga kofia gega kamau ukimuhurira waigua ri ukahinya 11 thimo-ini yaku gae kofia na ni ngure kindu rĩu ngũkiuga atĩrĩrĩ rĩu ndakobia gwake rĩ ĩno nĩ njĩra tu ya gũtũma rĩu content ikorwo na andũ aingĩ nĩ ũndũ wa revenues. Haya ndũkambe kũhũrĩra thaa ici tondũ ĩ loud speaker nĩ kũdistract mic no atĩrĩrĩ Daniel tarĩu kau kabujubuju nĩ kega ndĩkendete kau nĩ gakwa nĩ mũroraga kĩrĩa content iyo nigetha ndigakorwo ingi no irakarie muhurirwo muhuria ni maundu ta macio tukaga due diligence tutingikira content any content nitonete some few content mundu akarehe na tijega ina waganu ina hate speech incitement derogatory all those things you to reject but majority of it artists are creative and may have good intentions. Itikira atiriri kuria tuikara tugigwitaga nigetha andu mathererwo ni uhoro wa kuthondeka mbeca mitandao-ini tondu we mutaramu wa mwena ucio tuikara tugigwitaga maingi no nigwira kuga thengio ni kuri my supervisor etagwo Francis Kiniti ndramenya ni ararora Francis Kiniti is also been very instrumental in this na the team aria tuikaga Shama Zara, all of those. Na munene witu to report kuri Fred we are also answerable to an authority. Heno ndo ndirahia hia kuria na giki munjitekirie njuri ona akorwo ndikire wa guko na no content turongerera murihaga mundu thutha hinda rigana ate every month o mweri kana ngukiuria uria wana riho nyingi arihiro cigana Nigana na uria eroreirwo na uria kire yake downloadetwo na gacio itiguo asante sana thank you muno ucio tuma nake etagwo Daniel Kuria ni mutaramu wa kana niwe manager wa artist ungika we artist we muini we na kaundu gothe urenda niwe mwene content uniwe kuona ukenda content yaku igirio view sasa ondu mwena kundu gwa skiza no koragwo githukumira we ugaithukumira ona rutinda ati ugithia ati tuko kuina kundu we bata ni guthondeka content ukarehe haha ata we ramba ni wa mawingu ni ndaigua waiga ati we na rwimbo koguo ni wakirwo njira iria ukurehe na wajie gwithukumagira na njira icio cia nenda-ini ondu mwe na technology tondu maundu ni macenjetie rutiria twathia kuhuthira CD kana kwendia tapes nyita njira kwa githia no tugutire tabaraitu ya muthenya wa muthi ya Inoro rucini gwe kana wakenerera maundu maria tukurehera muthenya wa umuthi ngayira tuonane rucio tugutiga kama kawaida tugikuria wathie ku na ni njitagwo kama waka na reke ngure mwiroreri andu ni marathondeka mbeca andu ni maracenjia uturo wao na view sasa ondu mwe na skiza ungikowe no ndu content mirehe na ni uguteithika toguo waigwa Daniel Kuria oiga kwa view sasa ondu mwe na skiza andu ni marathi uturo wao ugicenjagia ni tondu wa mbeca iria marathukuma kuma kuo nie nyendete abujubuju wathie ku kaja kaga kaja harebe Makufuri, yeye wa Makufuri. Wewe je wa Makufuri? Wa Makufuri. Wale wa Makufuri. Wewe president wa Tanzania itakuwa itakuwa Makufuri. Nani kete wa Makufuri? Wa Makufuri. Haya. Wadi kwa rais. Ndathie wira. Uno go wira ndoka nani. Ni kwenderia ndo indo ici.
urutaga ku Kufuri cirutagwo Nairobi ũkangereria andũ si ũgũraga cie nyingĩ kana ũgũraga rĩngĩta cindano inya ũkendia cio iroka ona ngoragwo ũguo tondũ ndĩ mũndũ ũrĩa rero kahora rĩ ngoragwo tũnini ngokangendia ngaroka ngagũra tũngĩ ngokangendia cikaraga ũguo gũkũ rĩu mothe wendete tũigana tũingĩ mũno no ndũngĩakwa nĩ tũkuburi ta 10 ũguo aya o mũthenya mũthenya ũmwe no hena tũnini hena nene ũguo arĩa andũ magũraga kuburi nyingĩ ta rĩu ĩno nĩ ya nyũmba nene ya thiko ya kwa ngũkũ ũthiana ũrĩa ũrenda mũndũ arakia gate ni ta gĩkĩ nĩ kĩo gĩkĩ kĩnene hena tũnini twa mathandũkũ cia nĩ gĩcoka cukuru ũkamenderia ta tũtũ twa kũhinga roho ũmũthĩ nĩ wendeire twana twa ũmũthĩ nĩ iratũmendeirie mũno nĩ megũcoka magĩthire tũtigwo na andũ aya angĩ wĩra ũyũ rĩ ndĩrutĩte mĩaka mĩingĩ ina makire miaka ta 15 riu nĩ ndoraga ũguo ngamenya ũyũ no ende kĩrĩa kĩnene ũyũ nĩ kũmarora ũguo tu nĩmenyaga tondũ nĩ wĩra ndoraga ndokaga o mũthenya nĩ hotaga kũmenya ũyũ agĩkua kĩa gate ũyũ agĩkua kĩrĩkũ kũrora ũguo tu no kũmenya yona ũrenda gatoci kũrora ũguo kũmenya ũndũ mũthuri mũkũrũ arenda gatoci okorwo nĩ kĩmwana ũkamenya kĩrenda kawara ni wando yule ishi wathi momo ona ni kimani kwa mundu wainora na kitu beni ona ni nikiunginyite ya ishi wewe kile na mundu kuweri nikaware ndio wewe ikino korwo nduri na nyumba bikara na kwanyu ando mona ndemo ni ndio wewe wakora kaware chitaga kari yego gukenia ona ga gukenia ndo gaikuo kadigira kanya utu survive go indo ici umenye titathukuma ati no kindu nikita kindu gya kuria ici ni indo nyurabatara ginya mwene hinya korwo horo-ini uyu anyu batara ginya ngai aingire ngai arehe kindu gya gutuma kuburi yaku yendeke nona no kwa mundu akore citi njega no kwa gya kwira u no riu he ngai aingire ha mwene hinya aingirira ona gai cio na kuiga kwira ndenda ithatu na ni njega kuburi ciaku ni njega muno ni uguo riu ngai ari ho thiini ngai akora no wendenda unjire riu we advertising yaku riu ndathi ngari ni ciri ndimeraga mwenderio toci kuburi dawa ya guthugua miwani ya guthoma mundu kwenda hau nditigaga mundu kwenda ina kwirona kuria ni tugu kwirorera na tugu one ndimera ukamunyitithia kamunyitithia karia kwenda kwa riu kwenda kawareti akanyita kwenda gatoci akanyita akirorera akona ni karakana agakigura rugo niguo make rugo niguo rutindangu na ndakora ndire kumo matuko matene miaka 15 ni dawa mbiri ni kuria githumo ngiuma githumo ngithika Kamega ngithi Bungoma riu ngioka ngihorera Limuru riu njikara ũguo haha riu na kuu bado wamendegeria oto ici nĩcio ndũraga na macicio ici nĩcio ndũranyendagia kunyenderia nginya Kakamega taũni thĩinĩ na Gĩthumo na kũrĩa kũngĩ nginya Bungoma na Gĩtarĩ ũguo we mũndũ mũthiangu riu ndĩ mũndũ ũhorerete haha rĩ ndagĩthiĩte kuma gatene ndũnyendaga gũtindaga na tũkuburi no tũndendagia kuma tene niĩ njĩtagwo Mwangi kana ithe wa Nyambura Mwangi kana ithe wa Nyambura no gĩcai gũkũ Limuru manjũĩ babji niĩ ndĩrĩ o mĩhang'o ningĩhang'ĩra kairĩtu gakwa riu mĩhang'o yaku ĩkoragwo ya mũthemba ũrĩkũ niĩ no kũrĩa ndĩrĩonera ciringi na hasu kwenye ntapata na chapa wĩra riu gũkũ Limuru nĩkuo ũronire haso ciĩ gũkũ gũkũ nĩkuo mtaa riu ũthiaga kũndũ kũngĩ riu gũkũ nĩkuo ũkaga mũciĩ niĩ njikaga gĩcai kĩrĩa kĩa Misiri karĩa rũgongo rĩu gũkũ nĩkuo taũni ndĩkuma Misiri kana nĩ kũrĩ no kuo bado ũkũhana atĩa security gũkũ wa wĩra tondũ wa njĩra nĩ kũhacũra haco security he sawa no mawĩra me thĩ mawĩra me thĩ ona mũndũ ũrĩa yani mayuthi mothe nĩ gũkaya marakaya gũtirĩ mawĩra gũtirĩ kĩ so mavijana mothe ona nĩ ũrona gũkũ vijana othe meĩrie maikarĩte ũguo idlers tondũ nginya arĩa monaga mawĩra ta makambuni ta maya nĩ mũndũ wa kumana na kũu agoka akaheo wĩra wa mũraigũ ũrĩa aronire wĩra ũkarigwo nĩ atĩa na ithuĩ tũtũire gũkũ rĩu andũ arĩa me gũkũ ũguo andũ arĩa mena iganda gũkũ Limuru mahe youth cia Limuru mahe wĩra tondũ nĩo me gũkũ mahe youth mawĩra vijana wengi wanajiuanga imwana nyingĩ ciita ukaigua mwanake nĩ arekire kwaga mawĩra ni to mwanake ndangĩthio mũkwa atĩ nĩ ũguo nĩ kwaga mawĩra kũrigwo kũrĩa akaroka rũciũ na nĩ ithuĩ tũhũthĩragwo hĩndĩ ya gĩthurano tũthurane gũkũ riu we ta marore harĩa ũguo mere youth gũkũ Limuru na kũrĩa kũngĩ ũmere ũrĩa ũngĩenda we future ya ũrenda meige nĩguo maikare wega nĩ ũrĩa ingĩra mũyuthi harĩa arĩ bata no kwĩyũmia na Ngai mbere na mũndũ ndakanakue ngoro rwa rũciũ nĩ rwa Ngai
Thank you PUBG. Thina mbere. Smart.